Nĩ ihenya rĩa abitha a borithi a Kilimani hĩndĩ ya mũngũrũrio wa kwĩtana na aruti wĩra a kĩrabu kĩa Oyster mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ wa Jumamothi. Nĩ mũngũrũrio tabanĩtio kũgerera ũnyitanĩri wa abitha a kanjũ ya Nairobi na abitha a rũhonge rwa NEMA, na nĩ kumana na mateta ma ihinda ma aikari a Kilimani arĩa makoretwo makiuga irabu ikoretwo ikĩmanegenera ũtukũ mũgima ona thengia wa mateta mao, kũrĩa oho andũ arĩa mathiaga irabu ici makoretwo makĩiga ngari ciao kũrĩa itagĩrĩire na kũhingĩrĩria aikari. We are having a problem with the loud music and parking. People park cars on the road. For me to drive on Kilungu Road, it took me 1.5 hours to reach my house on the corner. And nobody was prepared to listen to us, our complaint. That was yesterday's. My own children can't sleep. And I was here 2 days ago and I told them there are specific county bylaws on how you convert a residential property into a commercial building. And how you then convert that into a pub. You don't just create pubs from zero. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũyũ, borithi nĩ marahotire gũikia ngono mũrũgamĩrĩri wa kĩrabu gĩkĩ na aruti wĩra 14 kũrĩa oho marahithũkĩire nyũngũ 20 iria ihũthagĩrwo kũgucĩria shisha thengia ya gũkorwo wendia wa shisha nĩ mũgirie nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. This is very unfortunate. You remember very well, even yesterday we came here, the residents requested them that please let them observe some decorum. But unfortunately, we don't know which power they have. But I've talked with His Excellency the Governor, and the Governor has assured me that this club is going to be closed today. Afitha ya oho ni maratabanĩrie mũngũrũrio irabu-inĩ ingĩ 4 iria nĩ Bar Next Door, Club 909, Keto Bar na Onyx Bar, kũrĩa nakuo maraikirie ngono andũ 11 na kũhithũkĩra nyũngũ 15 cia shisha. Arĩa maraikirio ngono maratwarirwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central kũrĩa mahingĩirwo magĩtanywo kũhingũrĩrwo thitango Jumatatũ. Inegene rĩa irabu nĩrĩo rĩtũmĩte MCA wa Kileleshwa Robert Alai orie mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũheana marũa ma kwendia njohi kaunti-inĩ ya Nairobi atianĩrie marũa ma irabu 15. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.